Njera-inĩ ya industrial area gũkũ Nyairobi na mbica ĩrĩa ĩragũtũnga nĩ ĩno. Warĩ thutha wa video ya Ohwo marĩ mũgomo-inĩ wa kũrega kũrĩa kũnyagio nenda-inĩ cia ũkinyanĩria wa mũingĩ. Songa hivyo, wameua ujamaa. Wameua mwingine hapo. Ohwo amahĩtia manene makĩrĩkana maragoma gũtitia kũnyarirwo nĩ maabitha a njera ĩno ũndũ ũrĩa marauga ũcũngĩrĩirie kũragwo kwa mũgwanja ao. Ohwo aya makĩerekeria marũrũ mao kũrĩ abitha ũmwe ũrĩa marauga nĩwe ũkoretwo atororetie harĩ ciĩko cia kũhũthĩra hinya mũkĩru. Ũrũgamĩrĩri wa njera ĩno na kũrĩ ũguo kĩagithia kĩene mateta maya. Kũringana na arũgamĩrĩri a njera ĩno, Ohwo aya maratitia mogarũrũku marĩa mendekithĩtio nĩ ũmwe wa maabitha ũrĩa wĩrĩga gũtũmwo njera-inĩ ĩno. Kuna wafungwa walijaribu kukataa kula jana kwa vile kuna ofisa yetu mpya mwenye aliletwa hapa, na huyo ofisa amebuni mikakati zenye zitakataza wafungwa kuingiza vifaa vyenye haviruhusiwi kwenye gereza letu. So hiyo wafungwa walikuwa wanajaribu kukataa, wanataka ile hali ya kawaida ya kizamani iendelee. Arũgamĩrĩri a njera ĩno na kũrĩ ũguo makĩranĩra ũthuthuria nĩ ũkwambĩkwo. Ngiribotera Inooro TV rĩtũroko nĩ Macharia wa Gacũrũ.